Silvestra wa Rũĩ oronake nĩ arendithĩria a Kenya othe thigũkũ njega ya Mashujaa. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Christine Wahu nĩ ndũmĩrĩri yaku. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya Facebook na nginya ndũmĩrĩri nguhĩ. Kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kwale ndĩrona President William Ruto nĩ hĩndĩ mũthafara wake ũrakinya kũrĩa Kwale Stadium kana kĩharo gĩa Kwale. Ndĩraririkana nĩwe mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Gatũrũ Kohoro nĩ we mwene gũkorwo akĩheana ngerenwa kũrĩ arĩa megũkorwo magĩtũgĩrio marĩ ta njorua makĩnyita itemi maũndũ-inĩ meho matiganĩte. Gũkũ studio nakuo wona twena mweke mbere ya igongona rĩrĩ anjĩrĩirie nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na njorua itũ gũkũ studio etagwo Elizabeth Gathogo wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nake nĩ mũtumia ũtoretie ndwari ya cancer na ya nyondo, na thutha ũcio agĩkĩnyita itemi rĩa gũkorwo agĩteithĩrĩria gũtuma brush cia mwanya cia gũteithĩrĩria arĩa hihi makoretwo na ndwari ĩno no makamĩtoria no magagĩthĩnjwo koguo nĩgetha nao makorwo magĩthiĩ na mbere na ũthaka wao na makĩigue marĩ atumia a gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũngĩona mweke mbere ya igongona rĩa njĩrĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ haraya, no ũngĩkĩona mũthafara wa president ũgĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kwale Stadium nĩ kũingĩra ũraingĩra nĩ gũkĩonania rĩu kuma haha nĩwe wa mũthia gũkorwo agĩkinya arĩ ta mũgeni ũmwe wa ageni arĩa manyitĩtwo kana megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kahinda gatarĩ haraya nĩtũgũtwara kuona njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrori ũrĩa egũkorwo akĩamũkĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kwale Stadium. Nĩrĩo mambura maya maratabanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale rĩa mbere rungu rwa wathani wa President William Ruto, agĩetereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ na bendera yake nĩwona nĩ yahaicio hau ta njĩra ya gũkĩonania arĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩu gĩa Kwale. Ũmwe wa maũndũ marĩa metereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno kana nĩ gũkorwo akĩmahutia kana akĩarĩrĩria igũrũ rĩamo nĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka igũrũ rĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Thutha ũcio agĩcoka akĩamũra mũnini wa president mwerũ Kithure Kindiki ona gũtuĩka ndehĩtithĩtio. Nĩ gũkorwo akĩhutia kaũndũ kau kana nĩ kweherera ũhoro ũcio kana maũndũ macio marĩ mothe. Tũgweterera tũigue ndũmĩrĩri yake ĩgũkorwo ĩikaire atĩa. Nĩ megũkorwo makĩaria mbere yake na makĩmũnyita ũgeni nĩgetha akorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩa maambura-inĩ ma Mashujaa. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria tũrori ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire. First Lady Rachel Ruto nĩ aingĩra mbere ya President William Ruto, aingĩrĩte na ngari ĩrĩa ĩkuaga president wa bũrũri wa Kenya, Commander in Chief, nĩgetha akorwo agĩtongoria kana agĩthũrima mĩhang'o ya gũthoitha kwa mbũtũ cia ũgitĩri kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Mashujaa. Na mbere ya tũgũtwarĩte kũrĩa ndiĩ kana nĩ wega hihi mũgeni witũ akorwo na arĩa ĩkĩgeithanie nĩgetha ũmenye arĩ gũkũ studio. Mũndũ gwĩtwo Elizabeth Gathogo mbere ya tũrorete kũrĩa, reke ngũhe mweke wa gũkĩgeithania nĩgetha mamenye wĩ gũkũ nawe. Karibu sana. Thank you mũno. Asante sana. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Shujaa waku no? Shujaa wakwa nĩ niĩ mũthĩ. Today it's also my birthday. Mũthĩ birthday yako. Oh, happy birthday na happy Mashujaa. Na happy Mashujaa. Koguo ni ndĩra celebrate maũndũ matatũ. Birthday yakwa, gũkorwo ndĩ shujaa as a warrior na ũshujaa wa bũrũri witũ. Asante sana. Ndũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno kahinda gatarĩ haraya. No kwa ihinda rĩrĩ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kwale nĩ ũkuona rĩu President William Ruto nĩ akinya we mwene ndi kana tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie. Utuongoze kwa sherehe ya Mashujaa eneo gatuzi la Kwale. Wapi makofi wananchi watukufu, peperusha bendera. Karibu Mheshimiwa Rais
utuongoze kwa sherehe ya leo. Karibu Mheshimiwa Rais, sherehe ya Mashujaa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais? Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja, karibu Mheshimiwa Rais, wanafunzi peperusha bendera. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais? Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Boma langu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Karibu Mheshimiwa Rais, eneo gatuzi la Kwale katika sherehe ya Mashujaa. Tuendelee kumkaribisha Mheshimiwa Rais kwa makofi, mabibi na mabwana, anapojiunga nasi katika eneo gatuzi la Kwale, sherehe ya Mashujaa. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Mashujaa. Wapi shangwe na vigelegele, wanafunzi peperusha bendera. Hongera Mashujaa wetu. Mkiwa mkono wa kulia wa jukwaa, tumsalimie Mheshimiwa Rais, Mashujaa wetu kwa furaha. Mashujaa hoye! Karibu Mheshimiwa Rais. Mashujaa kwa shangwe tumsalimu Mheshimiwa Rais anapojiunga nasi katika sherehe ya Mashujaa eneo gatuzi la Kwale. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Kauli mbiu, boma yangu, nyumba yangu, mimi ni shujaa. Asante sana Maroon. Asante sana Maroon Commandos. Niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.